Moses uria ukoragwo gicagi-ini gia Kiandutu taoni-ini ya Thika ni urikitie kwamukira library ya kiriu iria iri na kompyuta 50 iria ciri na mitambo ya kiriu ya ukinyaniria. Kompyuta ici citanyitwo guteithiriria kugacirithia mathomo thiini wa thukuru uyu na kuhariria arutwo hari uhuthiri wa technology. Moses Gige aratuhingurira mohoro maitu na ripoti ino. Thukuru-ini wa secondary wa Broadways gicigo-ini gia Thika niko gikundi gia Thika Alumni Trust gitugite thukuru uyu na library ya kiriu iria ina kompyuta 50 hamwe na internet iria ikuhuthirwo ni arutani hamwe na arutwo kugacirithia mathomo makihuthira njira cia kiriu. Ihinda-ini riri utena utaramu wa kompyuta bururi gutire bururi ungiikarika tondu maundu mothe ni digital. Ona wathie supermarket, stock, purchases and sales sire kuona computer. Waigira bengi and then any government organization wothe utari computer literate, you have no place. No nĩ njĩra ya gutigirira ati Broadway ni yahariria arutwo ayo nigetha mahote ku fit hari changes iroka thiini wa meikarire na miaramire ya mawira. Program ino ni gututeithia thiini wa gutwika digitalized. Ni tuonete ta ciana iria ithomaga computer thiini wa Broadway High School ni ira kawega. Actually computer is one of the best performed subjects thiini wa thukuru uyu. Arutwo aria twaranirie nao makiuga ni mekuyukia mweke uyu na gutigirira ni methaya na mathomo ma kiriu maria marabatara uhuthiri wa technology. Itanisaidia kwa dunia sasa, itanisaidia kuendeleza masomo yangu na ambavyo sasa nitakuwa nikijua kutumia the technology na tumefurahia sana. Asante kwa kutuletea kompyuta because zitatusaidia kusoma, tutapasa examination. Arugamiriri agikundi gia Thika Alumni makiuga muoroto wao ni kugacirithia mathomo thiini wa mathukuru matiganite. And quite a lot of people in Kenyan schools think that you can only use computers for computer studies. No, you can use them for teaching and learning. And that's our challenge. That's how we make sure that we bring the digital library such that any teacher, whether they're geography, biology, physics, they can hold the lesson in there using the content. Ino ni Sheshenia Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mũmbunge wa Juja George Koimburi ni arikitie gukinywo igoti-ini ria Kiambu o ni thutha wake guikio ngono muthenya wa keri na kurara ceceni-ini ya borithi ya Kamukunji. Koimburi athitangirwo gwithondekera maratathi ma maheni ma githomo maria ni hamwe na ma kigeranio gia KCSE oro hamwe na ma University ya JKUAT. Subsequently, Your Honor, the DPP exercised his powers under Section 87, paragraph A, and withdrew that case. He has now again, Your Honor, appeared before you under the same section again, exercising his rights to charge for the same offenses that had previously been charged. And while, Your Honor, we have no objection to our client taking plea in respect to count 1 to count 7 to count 6, our objection is in respect of the mischief being perpetuated and the abuse of power being perpetuated by the DPP by invoking Section 121I of the Penal Code. Naguo bururi wa Amerika kweheria uteithio wa kigina kuri tabarira itiganite ni undu urikitie Kenya ugwati-ini wa gwicurania kuria mianya ino igirithingirwo niguo kuihuria ithenya ria makiria ma ciringi bilioni 25. Tabarira iria itigitwo giterenge-ini ni ta cia uheani wa motungata ma urigitani, tabarira cia HIV,
TB na mũrimũ wa malaria, ũteithio wa rĩera rĩa oxygen, mĩtambo ya gũkinyĩria motungata matiganĩte, ndawa cia gũbanga ũciari, njanjo gatagatĩ kaingĩ. Ona kũrĩ ũguo, kwĩna ũhotekeku wa arwaru a mũrimũ wa HIV kuongerereka na makĩria ma 58,000 gũkinyĩria mwaka wa 2030, oro hamwe na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arwaru makĩria ma 25,000 a TB o mwaka, ũndũ ũrĩa thirikari yugĩte nĩ ĩtanyĩte gũtigĩrĩra atĩ ũheani wa motungata maya ndũnarũgama. Commodity need, that is 24.9 out of the 79.8 commodity need. The recent stoppage of work order by the United States government has exposed our over-reliance on external donor funding for key health programs. Our objective as government is to make sure that no decision that is made by our development partners affects the quality of healthcare we provide to the people of Kenya. So we are making all necessary contingency decisions and arrangements to ensure there will be no disruption. Kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku ũgitĩri hamwe na kũũra kwa andũ na njĩra ĩna kĩriga mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, mũcemanio wa ũgitĩri nĩ ũtabanĩtio wabici-inĩ cia DCC. Na tũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Murang'a Joseph Wachira aratarĩria, nĩ mũcemanio ũrehete hamwe ũtongoria wa borithi, rũhonge rwa ũthuthuria na atongoria athure mwena wa Kĩgumo. Kwa ihinda gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo gĩkoretwo na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, kũrĩa location-inĩ ya Mareira kwĩna andũ makinya 5 matoĩkaine kũrĩa mathire, ona gũtuĩka kĩmwana kĩmwe gĩa thukuru kĩrĩa kĩorĩte o mweri wa 9 mwaka mũthiru nĩ kĩracokire na mũciĩ mwena wa Ndaragwa gũkũ Mareira, gũgĩtuĩka kĩrarĩ mwena wa Thĩka. Ũgũri woro ũrĩa thikũ cira advance makauga rĩu matiramona, no tũgĩkoretwo still tũkĩgeria tuonekana andũ acio no mekuonekana. Mangĩ makoretwo makĩhanĩka mwena ũyũ nĩ njũragano ya mwarimũ wĩrĩga gũkorwo atetwo mũkĩra-inĩ wa bara mwena wa Kĩbugi, na no gũkoretwo na igeria rĩa kũnyitwo mĩgwate kwa mũhũri biacara ũmwe mwena wa Kĩangũrũ Ikũmbĩ. Na nĩ kumana na atongoria thure gũkũ Kĩgumo metĩte honge cia ũgitĩri gũkũ Kĩgumo wabici-inĩ ya DCC nĩguo gwetha kĩhonia. Na ona gũtuĩka honge icio cia ũgitĩri itiarĩtie na andĩki a mohoro thutha wa gĩikaro, mũmbunge wa gũkũ Kĩgumo hamwe na MCA maugĩte nĩ maiganĩrĩte na ũrĩa matarĩirio nĩ honge icio ũrĩa mĩhang'o ya gwetha kĩhonia ĩratabanio. Na ngĩra DCC atwĩtere andũ othe a security na tũkiuma nao, tuma na CPD, tuma na DCI, tuma na SIPU, tuma na andũ othe arĩa megiĩ security Kĩgumo, nĩ matũtarĩria maũndũ maingĩ mũno, na especially investigations iria mekĩte, na twathikĩrĩria nĩ twaigua biũ nĩ marutĩte wĩra, na harĩa tũrĩ matũtarĩria tondũ kwĩ maũndũ tũtangĩhota kuga haha, nĩ tũrona nĩ mekũhota kũnina macira mau, tondũ nĩ mathiĩte na makahota gũ zero down na kĩrĩa kĩhanĩkĩte na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Demu ĩyo ĩtagwo Gataithanwa ĩna ka history gatarĩ kega mũno, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa niĩ ũkũrũ wakwa nĩ njũĩ nĩ tũrucĩte life makĩria ma 20 amwe magoka gũteo kũu. Ũguo turenda kuga atĩ turenda kũhũthĩra opportunity ĩyo kũ-drain damu ĩyo tondũ na tũtiũĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nake President William Ruto nĩ atongoretie mĩhang'o ya kũrugũria tabarĩra ya mwanya ya gũkinya thitima cia hinya wa riũa rungu rwa mũbango ũretwo COSAP ũrĩa ũrongoreirie gũteithia kaunti cia rũgongo rwa bũrũri kũrĩa gũtatambĩtio raini cia thitima. Nĩ tabarĩra President Ruto aroiga hamwe na gũteithia kũhe mũingĩ wa gũkũ thitima no ĩgũteithia na njĩra nene harĩ kũrehe ũthii wa na mbere. Tabarĩra ĩno ĩbangĩirwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 10 iria irakinyanĩrio nĩ thirikari na ũteithio wa kuma kũrĩ bengi ya thĩ na bengi ya ũkũria wa gĩtarũ kĩa Afrika.
as an affirmative action program to take care of the people of the 14 counties that forms the northern part of Kenya. The 14 contracts signed today will establish 113 mini-grids, bring electricity to counties of Turkana, Marsabit, Samburu, Isiolo, Mandera, Wajir, Garissa, Tana River, Lamu, Kilifi, Kwale, and Narok. Additionally, 6 contracts will be signed to ensure that 343 public health facilities, schools, and administrative offices are connected to electricity through standalone solar systems at a cost of 438 million. A further 316 solar water pumps, 4 boreholes worth 1.6 billion are in the final stages of procurement, ensuring that electricity not only lights homes, but also powers essential services for communities across Kenya. Nao aikaria ithanga Murang'a ya Kianda marahinyĩrĩria thirikari nene marĩkĩrie tabarĩra cia maĩ iria ciambĩkirwo gũkũ no itire ciarĩka thengia mahinda marĩa ciabatie kũrĩka kũhĩtũka. Joseph Wachira aracoka kĩharo na riboti ĩno. President William Ruto atigire aruta mwerekera gũgĩkinyiria mweri wa kenda mwaka muthiru. Aikari makinya 20,000 gũkũ ithanga na Kakuzi Mitubiri makoro manjĩtie kunywa maĩ. Mwezi wa 8. Wacha nikupatia allowance ya mwezi moja ikwe mwezi wa 9. Ndio usifanye makosa. Sitaki nikuja hapa niulizane maswali na wananchi. Si namna hiyo. Sasa mwezi wa 9 hii maji iwe imefika nyumbani. Na nyinyi pia sio maji tunaleta ati maji ya kuja kuoga tu ndio mkoe wasafi. Tunataka pia maji mutumie muzalishe chakula ndio tufukuze njaa. Tabarĩra ĩyo nĩ ya ciringi bilioni 1.4 ĩgĩakwo nĩ thirikari ũnyitanĩri-inĩ na bũrũri wa Belgium na makereka mothe kwanjia o itahĩrio irigitĩro na ona warĩri wa mĩberethi ya maĩ nĩ marĩku o tiga kũingĩria maĩ macio mĩciĩ-inĩ. Rĩu nĩ mĩeri 5 kuma rĩrĩa tabarĩra ĩyo yabatie kũrĩka nĩguo aikari manyue maĩ, no nginyagia rĩu nyota wao ndũrĩ wanyotorwo. Ũhoro wa maĩ rĩrĩa arutwo akĩte kwanja niĩ ndarĩ ũmwe nĩ ndamũgeithirie na guoko gwakwa na ndanyitĩte mĩtũngi hau. Na muthamaki nĩ atwĩrĩire mweri wa kenda ũgĩkinya maĩ ithanga o muci ũgũkorwo na maĩ na thitima. Nginya rĩu mwaka nĩ wathira tũtirĩ tuona kĩndũ ta kĩu. Maĩ makĩhingũrwo magĩitĩka rĩu itangire herarĩ maĩ magĩkinyo hau tũtirĩ twamona rĩngĩ. Kana nĩ mwamonire? Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa maĩ rwa Tana Athi Engineer Joseph Kamau rĩrĩa rĩga gũkũ Murang'a mweri-inĩ ũyũ augire no marakinyanĩria tabarĩra ĩno. Na gũkũ ithanga rĩ gũkũ mwena ũyũ tũrĩ kwĩna project ĩfanĩtwo nĩ thirikari ya national government na iyo nayo nĩ kũrĩkĩrĩra rarĩkĩrĩra. Tabarĩra ĩngĩ ya maĩ ĩtarĩ rarĩka thengia wa kwambĩkwo nĩ ya maĩ ma kũrĩma ya Rũbĩrũ ĩrĩa ĩrĩ gũkũ ithanga Murang'a ya Kianda. Na gĩcerera aikari gũkũ kũmarehera ũteithio wa irio. Seneta wa Kwamũrwo Veronica Maina rĩu arauga nĩ egũthingatana na honge cia thirikari cia maĩ nĩguo tabarĩra ici ikorwo ikĩrĩkĩrĩrio. Akiuga wĩra wa gũthingata kũrĩkio gwa tabarĩra cia thirikari nĩguo atongoria arĩa maranyita thirikari mbaru gatagatĩ ka bũrũri mararuta. Our president hamwe na thirikari me very keen kũhingia ciĩranĩro icio. Rũbĩrũ irrigation scheme onacio nĩ tũrabuatĩrĩria nigetha ministry ya concerned na irrigation scheme ĩyo ikorwo nĩ gũteithia nigetha irrigation scheme ĩyo ĩrute wĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma ithanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Arutwo 1,850 arĩa matathomeire kothi cia moko no nĩ mohĩgĩrĩire kũruta wĩra kũringana na kothi icio nĩ mekũgunĩka na kũheo maratathi ma gũtambũra ũũgĩ wao. Mũbango ũyũ ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya ũkũria wa gĩtarũ kĩa Africa ũrugũrĩirio thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kabete na ũgũtwarithio na mbere cukuru-inĩ ciothe nene cia gũthomera kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ. Twĩna andũ wengi mũno gũkũ wetu Kenya
mai na ujuzi mwingi muno wa kuvota kuruta wira. Ugu andu acio nio tureta tondu tue in TVET tuthomithagia courses cia moko nigetha tukorwo twi na andu aria marutaga wira mararuta wira. Koguo andu acio nio tureta institution iri cietu mauke tumarorie tuone uyu angibewa certificate ya kiwango kia level 3 kana angibewa kia level 4 woguo tuthiru tukimagradeaga tukimenyaga nginyagia level 6 na level 6 ni diploma. Riu aria tukuthie na mbere tukiasesaga tuone uyu ru ni mwega muno no avewe diploma wanayo ni tukumava. Koguo umuthi nitu ambagiriria muvango o sponsor tweni African Development Bank guku tukire Kabete National Polytechnic nigetha tuvote ku assess aria maguka mbere 1850 kuma Kenya ngima. Acio nio tukwamba turorie tumarorie tuma assess na twina arimu wega muno mathomithitwe na makavota kuthondeka tools cia kuvota kuroria andu acio nigetha tuvote kumava certificate. Ni tumasagura uria guka mbere tariu uria tondu ni twari ovoro uyu uria ukurauka guka rucio kirauko athie sukuru cionthe cietu acio nio tugwoca. Koguo tue tutie na discrimination na twina uria turauga ati uyu ni tumuruta na bara ni uria uguka mbere nikio guka tumwose na tumwikire database yetu nigetha twambiririe kumuthomithia na marithi ni makuringana also na level iria mundu akuassesswa. Auga tuvotete kuthomithia Kenya School of TVET na tumathomithitie kuruta wira ucio wa kuassess wa kuroria na tuka develop nginya tools na maina cio. Koguo National Polytechnics na masukuru maria mengi maikuo twina moku na guku mashinani twina andu acio tutrainite na ni tumaturainite nigetha andu aya mauka twina andu maina ujuzi wa kuvota kuma access na tuya matrainu nigetha mavote gukorwa nio maramenya uyu twa access na tools ino na ni tumuiga level ririku. Koguo andu acio special tigaru ari more mathomithagia kawaida twina andu acio maturainitwe wa nundu wa wira ucio wa ku access andu acio maina skills. Tugithie na mbere aikaria matura ma Gatukuyu, Makwa, Gakoi, Ngetho na Igamba Gatundu ya Rugongo riu mari na gitumi gia gukenerera thutha wa waki wa barabara ya kilomita 14 kwambiriria gwikirwo rami. Barabara ino ikoretwo ikihuthirwo gwika campaign kwa ihinda iraya toria mwandiki witu wa mohoro kuma mwena ucio wetagwo Weru wa Mwangi aratariria. Thina wa barabara ya kuma Gatukuyu guthii Igamba uria utoirie aikaria matura ma wadi ya Shania na Gituamba na Maithori riu ukirie gukinya muthia thutha waki wa barabara iyo kwambikwo na gwikirwo rami undu uria utigite aikari na kigagayo makiuga ati marona tari iroto. Ni turakena ni tondu wa kuona rami tondu kuma riria thi yombirwo na nginya hindi ya nuhu tutiri tuona rami no ni turakena tondu ni tuona rami na ni turamenya makorofia na igwa tondu ni tukuragia igwa na ugukianda na miembe twaimiria riu ni irethiaga huthu na kuma barabara yanjiririo guthondekwo ni tuonete ugaruruku na ugaruruku munene tondu ni turakoragwo nginya na ni kiria ni rukungu mucie ciana ikarwara homa ciana ikagwa kugerera. Ni matura maria marimagwo matumbi na njira nene gatagati-ini ka irio ingi matereba na atwarithia nduthi makiuga ati maraturite mathiaga hathara na ati iturite itumiritwo ni ateti gwika campaign. Turima matumbi uguo ngari ni ithukagia matumbi muno ta haria ndaraca-ini na ni herigite kuguithio matumbi pickup ngima na uguo iyo ni hathara nene kinya kwi mwene. Riboti yo ni tukurehera na njira igwete twambe tuhanyuke kuri igoti-ini ria Kiambu cira-ini wa mubunge wa Juja George Koimburi. University of Agriculture and Technology, true or not true? You have a fourth count, that is uttering a false document contrary to section 353 of the Penal Code. The particulars being that on the 8th of March 2021 at the Ethics and Anti-Corruption Commission knowingly and fraudulently uttered a forged Kenya National Examination Council certificate, to wit, a Kenya Certificate of Secondary Education Certificate, serial number 2015684,
purporting it to be a genuine and duly signed certificate issued by the Kenya National Examination Council. True or not true? You have a fifth count that is uttering a false document contrary to section 353 of the Penal Code. The particulars being that on the 8th day of March 2021, at the Ethics and Anti-Corruption Commission, knowingly and fraudulently uttered a forged Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology certificate of participation in the East African Universities Accession Project, serial number JKU/NF/A1/2011-2012/C6, purporting it to be a genuine and duly signed certificate issued by the Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. True or not true? You have a sixth count that is uttering a false document contrary to section 353 of the Penal Code. The particulars of the offence being that on the 8th of March 2021 at the Ethics and Anti-Corruption Commission, officers knowingly and fraudulently uttered a false Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology academic excellence certificate from the Department of School of Human Resource Development, purporting it to be a genuine and duly signed certificate issued by the Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. True or not true? You have a seventh count that is failing. You know, that's where we are. Before the accused person pleads to count number 7, we would wish the court to make a determination, and it's a legal question, whether that count discloses an offense. The accused person is charged with the offense of failing to attend court, contrary to section 121, subsection 1, paragraph I. You know, the reading of that section in the Penal Code, it's our humble submission that the same does not disclose an offense that can warrant the accused person to plead to. Your Honor, our application is backed by Article 50, Clause 2, Paragraph N of the Constitution, and that's where we'll begin. And I'll make brief submissions, and then I'll invite my learned friends to proceed. You know, that section says that every accused person has the right to a fair trial, which includes the right not to be convicted for an offense, for an act or omission that at the time it was committed or omitted was not an offense in Kenya. You know, the basis of that provision is the notorious Latin maxim that nurem crimen sine lege. No one shall be charged on offense if the offense at the time of its alleged occurrence was not an offense in Kenya. I am trying to look for the Penal Code, Your Honor. And since I don't seem to be getting one from the grave book, allow me to fish it out from my phone. Your Honor, section 221 provides these are offenses relating to judicial proceedings. A person who commits any other act of intentional disrespect to any judicial proceedings or to any person before whom such proceedings is being heard spelling is H-A-D. I think Parliament was looking at H-E-A-R-D, and we cannot legislate, or taken, is guilty of an offense and is liable to imprisonment for 3 years. The ingredients of this offense, Your Honor, is intentional disrespect to any judicial proceedings
or to any persons, that is yourself or the previous magistrate, who such proceedings is being heard. The judge is failing to attend. The judge does not square out with the law. And that is a prejudice our client will suffer if he is allowed to plead to an offense that is alien in law. And of course, you may not doubt the mischief by the DPP. It's so that this can form the basis upon which our client will be denied bail. Of course, they will say there are compelling reasons to deny our client bail on the basis of previous absconding. And therefore, this application itself is also anticipating the ability of our client to enjoy the rights under Article 49. Your Honor, I do object. Counsel has entered into the render of bail. We have not... No, I am not there. Yes, you are there. And even purports to amend the law by correcting what is printed on the law. Let him address the section he's contesting. I believe the objection lacks basis. That is why the court has not pronounced itself. Your Honor, the law provides for the ingredients. What are the ingredients in this application, this count? It is that on the 29th, between 29th July 2021 and 29th August 2022 at Kiambu, within Kiambu County, being an accused person in Kiambu Chief Magistrate's Court, is, number this, failed to attend court on numerous dates that the matter had been fixed for hearing and mentions without any lawful excuse. Our submissions, Your Honor, is that this count does not disclose any offense that is known in our law. Your Honor, we rely on the case of, and I've given it to you, the Court of Appeal case, sorry, the High Court, that is criminal case, number E013, 2022, MMM versus the Republic. At paragraph 10, Your Honor, the court relies in the case of Sigilani versus R, and this is what the court says. The principle of law governing charge sheet is that an accused person should be charged with an offense known in law. The offense should be disclosed and stated in a clear and unambiguous manner, so that the accused may be able to plead to specific charges that he can understand. It also enables the accused person to prepare for his defense. In the same judgment, Your Honor, you look at the case of the court relied in the Supreme Court of India, the case of that is at paragraph 12. And the court is saying, relying on the Supreme Court of India, that fundamentally, a fair and impartial trial has a sacrosanct purpose. It has demonstrable objects that the accused person not be prejudiced. A fair trial is required to be conducted in such a manner which would totally ostracize injustice, prejudice, dishonesty, and favorism. Decidedly, there has to be a fair trial and no miscarriage of justice. You know, we invite you to look at that judgment when making your determination. Equally, you look at the judgment in the case of Wilson Maina, Wanjoy, the court of, which is a criminal appeal. Again, the same principle is coming out. That can an accused person plead to an offense that is not in law? Can the DPP manufacture facts
and create law. When Article 96 provides that the only person who has the capacity to enact any law is Parliament. In that respect, Your Honours, I invite my learned friends who would wish to object to the accused person pleading to an offence that is not known in law. The section does not provide the question of failure to attend. Riboti iyo na njira ithiranite ukumiamukira mohoro-ini maitu maria mekurumirira. Ndugathie haraya, tukwamba guikiria no mukira uri ungi wa ihumuka riri twina mohoro mangi maingi maria tukuhaririirie. Ni mugunda wokire kugura haha kana ni gute babe horera bairo cio kanoke muci uria gwaka haha we nduri wabona no menya no endete kuninga itheru muno kwi maundu maria ingi magi kuringa itheru no ti maya tondu Smart Peak Capital matua gugwakira magwakagira kwanjia muthingi nginya nyumba ikarika iguru utakuruta na ndururu au ni wao Smart Peak Capital Limited ni kambuni ihotorete gukinyaniria kiroto giaku gia kugia na nyumba cia gukomborithia turagwakira hatari deposit na ithuĩ tukoya 70% ya rent nawe tugakuriha 30% kwa ihinda rĩa miaka 15 araniria na ithuĩ kuhitukira 0705 188 tukoragwo Muthaiga Square, second floor, room 13. Smart Peak Capital Limited, building prosperity together. Do you have a passion for the medical and health professions? Train at Jordan College of Technology, which is a brand recognized locally and internationally. We are now announcing our March intake in our School of Medical in courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, dental surgery assistant, caregiver, medical engineering, nutrition, health records, health services support, community health, social work, science laboratory, optical, and more. We boast modern skills laboratories and we have partnered with key hospitals for clinical rotations. Apply now for March intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan's Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inooro Mĩaraho nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ na ikereka rĩrĩ tũkũrĩambĩrĩria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Aikari taũni-inĩ ya Kĩrũgũya marũrũnganĩte nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya magĩtetia kũhagũka kwa ũgitĩri taũni-inĩ ĩyo na icigĩrĩra ciayo. Aikari aya matongoretio nĩ mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ maugĩte wĩkinaĩ nĩ wongererekete o nginyagia njũragano. Mwandĩki witũ wa mohoro Boni wa Thuku mwena ũcio na ararũmĩrĩra riboti ĩno. Boni, nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka? Nĩ ngatho waeruga kwamũkĩra wega toguo arĩkia gũtarĩria nĩma twĩ borithi-inĩ ya Kĩrũgũya gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na kũrĩa aikari makorwo makĩrũrũngana kĩrogo kĩa ũmũthĩ kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ matiganĩte, imwe na imwe ikoretwo igĩcũngĩrĩria nginya njũragano. Na mũthenya wa ũmũthĩ aikari matongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ toguo akorwo ũgĩtarĩria makorwo makiumũrũrũka na njĩra nene na thaa ici mahũrĩte kambĩ borithi-inĩ ĩno ya Kĩrũgũya na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe wao kana erĩ matũtarĩrie matwĩre nĩkĩ gĩtũmire makorwo mena marakara kana makorwo mauga ũmũthĩ nĩ ciaigana na nĩkĩ rĩngĩ marenda kuma kwĩ rũhonge rũu rwa borithi. Twanjĩrie marĩtwa no twĩre nĩkĩ mũkire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na mũkire wĩkatĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Maina wa Mũriũki, niĩ ndutaga wĩra wa biathara gũkũ Kĩrũgũya na kĩndũ kĩrĩa gĩtũmire tũnyitanĩre ta mũingĩ wa Kĩrĩnyaga nĩ atĩ ũboro wa ũgitĩri nĩ ũkoretwo ũcokete thĩ mũno na andũ nĩ makoretwo na mũkayo, arĩa angĩ nĩ tũkoretwo tũkĩmathika marathĩtwo nĩ mĩkora, arĩa angĩ ningĩ namo nĩ tũkoretwo tũkĩona atĩ amwe ona manyitwo nĩ maroka kũangaicwo thutha-inĩ ona marĩkĩtie kũnyitwo magoka kũangaicwo. Ta rĩu kwĩna madamu endagia M-Pesa aratũmĩirwo andũ mokage kũmũrĩa ũboro wa ngari ĩrĩa yacinirwo, of which andũ matiagĩrĩire kũthiĩ kũria mũraiya kĩũria ta kĩu. Nĩ tũkoretwo na mwanake wĩrĩgĩte nĩ tũkoretwo na mũndũ wĩrĩgĩte kũgurario na rithathi
na riu tukarora tukona ugitiri urathie na mbere na guthuka raia ni ererutira wira na andu ni megukite nigetha thirikari irikie kumenya na minister wa internal security arikie kumenya ati Kiruguya Kirinyaga ni guthukite na ni kurendeka thirikari nene ituike ya kuingirira na niki andu aya orona haba thutha mokite nigetha kiriro kiao kiiguike ni thirikari no ndu uyu tigatuike wa gwikirira buthu ni mawira mabingire na Wairo wa Nyambura togu warikia kuigua acio ni waikari aria oraigua maume a Kiruguya maume maimerete na njira nene na memwe na kihingo-ini gia borithi wa Kiruguya kuria marathie na mbere makiuga ati ni marenda gukorwo kihoto kiao kioneka no ngirora mwena wa kianda ko camera mundu wakwa mbica no akuonie etagwo Timothy ni ukuona maabitha a borithi nao maigite ugitiri na njira nene ni gukuonania ati kigiriko kiria ikari mari nakio na maugite ati maguthie na mbere na gutetera kihoto kiao na mahinde maya niguo mumbunge wa gicigo giki Gacoki wa Gitari hamwe na utongoria wa honge cia ugitiri mathiete na mbere guikara keheri nigetha makorwo magicaria kihonia kia maundu ria magukorwo magithii na mbere gicokia mwaro mwena wa studio Wairo ko na kiuria uguo niguo maundu marathie na mbere kaunti-ini ya Kirinyaga na no nginya tungithie na mbere na kumenyithia mwiroreri witu uria maundu magukorwo makigariura. Thengie muno Boni, we niwe mwihoko witu iguru ria uria borithi na atongoria a Kiruguya megukorwo magicira mihango-ini ya kugacirithia ugitiri Kirinyaga ya gatagati, Kiruguya, Kirinyaga ya gatagati na kaunti ya Kirinyaga handu ya Ruma. Tugithie na mbere, thirikari ya bururi wa Sudan iria ihinda-ini riri iratongorio ni mbiraru yugite ni gutacukia makinya matoikaine thutha wa thirikari ya Kenya gwitikira mucemanio wa ikundi cia uregani guku Nairobi na itanya ria kumba thirikari njeru. Sudan yukiriire Kenya ikiuga President Ruto ni aratugiria kuhagaragana gwa bururi ucio akanyarara wiyathi wao na akagarara wiheani wake wa kwaga kuingirira maundu ma thiini ma Sudan riri bururi ucio ugumirwo ni bara. Mwangi wa Maina ari na riboti ino makiria. Ngumo ya Kenya tagituamba gia thayo kuria mabũrũri maria mararũa gĩtarũ-inĩ kia Afrika makoretwo makĩiguithanio na ngirimiti cia ũiguano igekanirirwo ya gũthie na mbere na kuhwererekera akorwo mĩtugo ĩrĩa ĩroneka ya kũgita mabũrũri mangĩ nĩ gũthie na mbere. Mũcemanio wa mũthenya wa kerĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ ikundi itiganĩte cia mbirarũ ndegani bũrũri-inĩ wa Sudan na irathimo cia President William Ruto utumurite bara ya heho gatagati wa Kenya na thirikari ya Sudan iria kwa ihinda rĩrĩ rĩratongorio nĩ mbirarũ iria cioire wathani thutha wa kuhagũra thirikari ya raia. Sudan rĩu ĩraruta mũkana wa gũtacũkĩria Kenya makinya matoĩkaine. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya maũndũ ma nanja ya Sudan yugĩte Sudan ĩrakarĩtwo nĩ ikinya rĩa Kenya rĩa gũteanĩria ũigĩrĩrĩki rungu rwa watho wa kĩmabũrũri, ũiguano wa ũrũmwe wa mabũrũri UN, ũiguano wa ngwatanĩro ya Africa AU na ũiguano wa kũrigĩrĩria na kũherithia mehia ma njũragano cia andũ kĩmumu thutha wa gwĩtĩkĩria mũcemanio wa gwĩkanĩrĩra ngirimiti gatagati wa ikundi cia itoi iria iroraga andũ Sudan. Sudan yugĩte itanya rĩa ikundi ici nĩ kũmba thirikari ĩngĩ na ũguo ikinya rĩa Kenya rĩratũgĩria kũharagana kwa mabũrũri mamwe ma Afrika kũnyarara wĩyathi wamo na kũingĩrĩra maũndũ mao ma thĩiniĩ. Sudan ĩtĩtĩrithĩtie ikinya rĩa Kenya gwĩtĩkĩria mũcemanio wa gĩkundi kĩa RSF o rĩrĩ gĩthiĩte na mbere kũraga raia kĩmumu, kũraga andũ a Sudan na mĩthingi ya kabira, gũtharĩkĩra kambĩ cia ethari ngũĩ na kũnyita atumia na airĩtu kĩa hinya. Nĩ kuga Kenya nĩ ĩranyita mbaru na ĩgakuruhana wĩkinaĩ-inĩ ũyũ. Oho Sudan ĩrauga ikinya rĩa Kenya nĩ rĩkunyanĩire maathani ma mũriganio wa thayũ na rĩkagarara weheani ũrĩa Kenya yeranĩire wa kwaga kũingĩrĩra maũndũ ma Sudan. Gũkĩrĩ ũguo, Sudan ĩrauga Kenya yonanĩtie ũthũ na raia othe a bũrũri ũcio. Sudan ĩroria mabũrũri thĩ yothe makumithie ikinya rĩa thirikari ya Kenya na ĩkauga nĩ ĩkuoya makinya o mothe ma gwetha kĩhoto rĩrĩ ikundi icio cia ũregani ciĩrĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra thirikari njerũ mũthĩ wa gatano mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Mũtongoria wa gĩkundi kĩa mbirarũ cia ũregani kĩa RSF kĩrĩa kĩraharĩrĩria mũcemanio wa KICC nĩrega gũcemania na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi kũrĩa amũkĩrirwo na ngemi na ndũhiũ. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika kĩrĩa kĩrĩga mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia, President Ruto nĩ eranĩire milioni 130 gũteithĩrĩria bũrũri wa Sudan rĩrĩ makiri ma andũ moragĩtwo. Ndũũ ya Kenya na Sudan ya kũingĩrĩrwo nĩ mũrimũ rũrũ
thutha wa kurogamana mwena umwe bara-inĩ ya Sudan. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainao. Nao maabitha a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Kajiado nĩ makũrĩte mbombo ithatũ cia maĩ ma gĩko mwena wa Rimpa, Kajiado ya rũgongo kuma kũrĩ nyũmba cia gũkomborithia. Maya mokĩte thutha wa mũingĩ gũteta na kũrũrũngana ũkiuga maĩ maya ma gĩko makoretwo makĩerekerio barabara-inĩ na gũcũngĩrĩria ithũkange. Eddie Kimani, abitha wa ũgima wa mwĩrĩ, augĩte arĩa othe magararĩte watho nĩ mekũng'ethanĩrwo nao. Aikari haha arĩa makĩte nyũmba haha nĩ marekera sewage thĩinĩ wa bara na maĩ mau magatuĩka ma gũthũkia bara, na rĩu kĩrĩro kĩa aikari nĩ atĩ nĩ magĩrĩirwo kuoerwo ikinya nĩgetha maũndũ mau matige gũthiĩ na mbere, na koguo njũkire nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩu kĩa aikari a itũra rĩrĩ, na rĩrĩa tuoka gũkũ nĩ twahota kũingĩra nyũmba igĩrĩ na nĩtũgũthiĩ na mbere kũingĩra nyũmba ingĩ na twaruta bombo cia kũhũra maĩ mau mena gĩko. Nĩ twaruta bombo ithatũ na koguo no tũrathiĩ na mbere na operation ĩno tondũ nĩ twarĩkia gwĩtĩkĩrana na aikari haha ta Department ya Public Health nĩ tũkuoya ikinya na andũ acio arĩa mena bombo icio nĩ tũrauga tũkũmatwara igoti-inĩ nĩgetha tũmathitange tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩra maĩ bara maĩ ma gĩko, tondũ gwĩkĩra maĩ ma gĩko bara no kũrehe mĩrimũ na ningĩ ona gũkĩrehaga mĩrimũ nĩ marathũkia bara ĩrĩa ĩ haha, tondũ bombo icio muona ciarutwo itũraga gũkũ na nĩ ithiaga igekĩrwo igacokio no rĩu rĩtwo kũringana ũrĩa CEO na nĩwe mwenyewe werehe ndigwĩciria maũndũ macio nĩ megũcokerwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na nĩtũkũnyitanĩra na community ta mũtongoria wa community ya itũra rĩrĩ nĩ gũkorwo na ningĩ buatĩrĩra nĩgetha tũgakorwo tũkĩmenya atĩ andũ nĩ marũmia mawatho magĩrĩire na itũra ritũ nĩ rĩatuĩka rĩtheru na nĩ kwagĩrĩra. Tũrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, maabitha a borithi mwena wa Gĩtengera nĩ marethana na mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 73 ũrĩa ũrekwĩrwo gũthecanga mũtumia wake maita o makinya matatũ mbere ya kũmũikia thĩ kuma ngoroba-inĩ ya gatatũ. Kũringana na arĩa mareyoneire gĩko gĩkĩ, maugĩte Kevin Onyango na mũtumia wake mararĩ na ngucanio mbere ya ngero ĩno kũhanĩka. Mũtumia ũyũ nĩ araguthũkirio thibitarĩ na arathiĩ na mbere na kwamũkĩra motungata ma ũrigitani, gũkũ maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere na gwĩka ũtuĩria. Komanda wa borithi mwena wa Isinya Patrick Manyasi nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde, agĩikia rĩtana kũrĩ mũingĩ kwagaga kuoya watho moko-inĩ gwakinya nĩ ngucanio cia mũciĩ. Nikiosha huko nilisikia nduru hapa chini. Nikisikia Francis kuja. Huyu madam wa chini nilisikia sauti yake na mwingine second floor. Bila niliteremka mbio, hata sikuuliza ni nini, niliona watu wakipiga nduru huko, nikapinduka na nyuma. Nilienda kukuta bibi yake akiwa ameshaangushwa chini na amerushwa kwa hiyo that floor mpaka chini. Na ninahuzunика sana venye kile kitendo ametembea, amedunga visu, akarushwa tena kwa ghorofa kutoka third floor hadi chini. It's so sad. Sio mara ya kwanza, ile siku alikuja alimdunga kisu na juzi alimdunga makansi, adeni leo amemdunga kisu. Atumia kaunti-inĩ ya Kajiado maugĩte atĩ makoretwo magĩtigwo thutha mĩeke-inĩ ya ũtongoria, ndeto ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Kabi ũrĩa ũigaga mwana wa mũirĩtu njĩra-inĩ ya gũtiga gĩthomo, kũhika arĩ o mũnini ona kana kũruithio. Rĩu mũingĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra mathomo ma ũtongoria wa atumia, ndeto ĩrĩa ĩronekana kũiyũkio na njĩra nene. Kĩũria kĩnene arĩ kana hihi ũndũire ũyũ nĩ ũgũtiganĩrio na kũgĩa na ũigananu mĩeke-inĩ ya ũtongoria. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro makĩria. Taũni-inĩ ya Bisil, Kajiado ya gatagatĩ, nĩ kuo athuri, atumia, mbeũ njĩthĩ na arĩa marĩ na mawathe makomithanĩtio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, muoroto arĩ wa gũtarĩrio bata wa gũthukĩra atumia mĩeke ya ũtongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte.
Unduire wa ruriri rwa ukabi gatagataini ka maundu mangi niguo ukoretwo uri muhinga munene kuri atumia kumathi iturwa cia utongoria, muingi ukiurio gutiganiria unduire uyu uria kaingi wigaga mwana wa muiritu njira-ini ya gutiga githomo, kuhika ari munini ona kana kuruithio. Mbere ni unduire uria wi guku uria ugaga mutumia ndangitongoria, niturageria kumateithia macenjie meciria na uria maruta mawira kana uria mangihota kuma support niguo mahote kuona nafathi nyingi. Aria manacama utongoria wa atumia maurahire na njira nene na guku Caroline Charo uria uhetwo giturwa kia munini wa cifu gugicenjia meciria ma aingi. Ndugakora na mutumia ona ena maono ona ena idea njega cingicenjia community ndarahota kuona turundara na mbeca cia gwika campaign. Koguo ni tukwenda tukuruta wira uyu na tukiencourage atumia bado twarĩrĩria ũhoro wa culture yetu ya political uria tungihota gwika campaign financing tofauti. Lakini jinsi tunavyoendelea kuelimishwa na kuelimika, najua kwamba by 2027 tutaona changes. Tunatarajia tutakuwa na wanawake MPs, tunatarajia tutakuwa na wanawake MCAs na pia tutaweza hata kupata mwanamke governor. Ni kumana na uguo mari na mwihoko wa ati maundu ni maricenjia na kugia na uigananu mieke-ini ya utongoria. Ni twateithika, ni twathoma na twohiga. Riu 27 ni gĩũka-rĩ ni tugakorwo na ũndũ wa gwĩka. Wakati mwingine hawezi atapata kura hata moja, lakini sasa at least utoki bure, utapata moja watakubali, lakini bado iko nyuma kidogo, lakini siku zijazo itakubalika. Na kwa sababu ya mila haijakuwa rahisi, lakini tunaona kuna mabadiliko kiasi. Maana nomination wameanza kupata, wameweza kupewa kuwa chief na wameonyesha kwamba wanaweza kufanya kazi mzuri. Na tunaomba pia serikali kama inaweza tenga pesa kidogo ya at least dada zetu ama mama zetu wakitaka kufanya campaign watengewe special funds ya kuwasaidia. Handu-ini ha Inooro TV kuma Bisil Kajiado ya gatagati ngetwo Wacuka wa Kiarie. Jane Ndirango niwe muhotani wa muthako wa Aviator Players of Love campaign wa shabiki.com. Jane na uria ni murugi thukuru-ini wa anake wa Narumoro ni aremetwo kuhitha gikeno giake thutha wa kuhotana kimanjika gia ciringi 500,000 kuona arahuthirire o ciringi 50 gutha. Niwe muhotani wa keri wa kitaitano giki mweri uyu. Augite mbeca ici ni ikumuteithia hari kwambiriria biashara, na oho Jane akongerera ati eguthie na mbere na guthaka shabiki na akoria andu mathake kuona muthako uyu ni wama. Mundu uria ukuyukia uhotani kihitahitano-ini gia kiumia gigithira ekwihotanira ciringi 500,000 na agie na thabari ya gukuo ni ndege. Irago witu ni Nyeri Uthaya no ndutaga wira cukuru ndi murugi, cukuru itagwo Thome Boys iko hakuhi na Rumoro. Shabiki ndamenyire through TVs, ndamionaga tikigathiririo TV-ini na Facebook. Gitake interest ya kwambia guthaka na shabiki, nigoretwo ngithaka since last year na ndiratwika mushindi wa 500,000. Ngenete muno ni kushinda mbeca ici tondu ni ikundeithiriria ni ngwambia biashara yakwa na riu ndigutwika mwandiko ona ino ndwike mwandikani na no njende kwira andu mathake shabiki ni ama na andu ni mararia bia mundu ndagakue ngoro na athaka na gakuria athake shabiki ni ina mbeca njega. Thaa 8 itigitie ndagika 8 ni mohoro ma Inooro miaraho tukwamba guikiria ndugathie haraya tugucokereria na iharo-ini.